Itora ria Komu Thika kaunti ya Kiambu, family na arata Joseph Njuguna mokite hamwe guthika mwiri wake miaka na kuma riria akuire thutha wa kuhithukirwo na kurio ni hiti ari mugunda gwake akireithia. Murigo urari muritu muno uturite ngoro-ini citu undu twakomaga hinde ciothe tukiuragia muthenya uyu gakinya ri koguo tutue na undu wa kwira Ngai ni wega ni hau tukinyite. Na nie muthenya wa umuthi ni ndaigua ndakena muno tondu o uria baba anjirire ndige ni ndathika Njuguna muthenya ucio no wakinya na ni twathika Njuguna. Kuringana na family no giki ni kiroto kiao kirikitie kuhinga amu maraikaraga na matigari ma Njuguna nyumba, akiuga thogora wa kumutwara moshari we iguru na matingira tabanirie mathiko matari na maumirira ma riboti ya DNA kuma kuri maabitha thirikari aria matabanagia mihango iyo. Na ni twaigua twakena muno na ni ngucokia ngatho ni undu wa thirikari gutindika uguo yatutindikira uhoro ucio na andu a media ni matutindikira uhoro ucio nginya kwahia na kihoto kimwe ta kiamba kuonekana gia guthika no tugugithia hau hangi uhoro wake wa kurio ni nyamu. Ruhonge rwa thirikari ruria rurumbuanagia na nyamu cia githaka KWS ruritio ruhitane na hitiri ikoretwo ikiriunga matura ma Juja na Thika iria irikitie gucungiriria ikuũ cia andu eri thiini wa mieri iri mihituku matura-ini ma Mathara na Kang'oki gatagati ka Juja na Thika. DCI arari haha last time atulire KWS ni uyu ni mwaka mugima wathira ni wega kihoto ya family ino kiroro ota ciana iria ingi maitu angikorwo ni umiririe miakena ndakuhoera grace ya Ngai egutindike nginya andu makwirorera makona ngoro ya Ngai na ndukae kurira ringi ni tondu ni uririte kuigana no tugacokeria Ngai ngatho tondu mwiri uyu nweka atia no amweherera kana tiguo. Njuguna ari na ukuru wa miaka 64 riria hithukiirwo ni hiti icio mweri wa Gatatu mwaka wa 2017. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wambui. Maheni maharama.